Kumana na mogarũrũku ma rĩera gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũrĩa ũratwarana na mahinda ma rĩera na nĩguo makorwo makĩamũkĩra magetha mega. Hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi marĩa maharĩrĩirio mũgũnda-inĩ wa ũrĩmi wa Agtech mwena wa Mũtithi Mwea, arĩmi nĩ morĩtio kwĩhũga harĩ kũrika irima-inĩ rĩa ngarama nene ũndũ ũrĩa mangĩhota gwĩthema. Kũringana na ataaramu mĩrũri ya riũa ndĩrĩ ngarama o yothe na koguo no ĩkorwo ĩrĩ ya ũguni makĩria mĩena-inĩ ya ũrĩmi. We deeply encourage farmers to adopt the renewable energy. Now we are having the issues of the climate change and the excess heat. With the effect of the excess heat, now you can now utilize this solar energy without any implication of any cost to run your operations in the farm. Hĩndĩ ya mathomo maya arĩmi makĩgĩa na ũtaũku wa ũhũthĩri wa mĩrukĩ ya gas ĩta njĩra ya kũnyihia ngarama ya gas kuona atĩ ngarama ya gas gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Ĩrahũthia mũtũrĩre tondũ kĩndũ kĩa mbere ndĩrĩ na bill, gĩa kerĩ maintenance cost yayo ĩrĩ thĩ mũno tondũ no mbombo na solar panel, ona ndĩrĩ betiri. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ona kĩamakia mũno. Solar panel icio irahũra maĩ direct na nginya ona gwoka matu maĩ no maratigwo makiuma, ũkona maĩ mau nĩ maingĩ na no mahote gũthiĩ nginya mĩmera-inĩ ĩrĩa ũrenda. Monanio maya mokĩte rĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria ũhũthĩri wa rĩera itheru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Agtech Mũtithi kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.